Mwiroreri wa Kameme TV ndarora kĩgeria gĩako kĩa mathaa ngona atĩ nĩ ithaa rĩa ng'ũndũ na wĩikaro thĩinĩ wa Kameme TV na ngaririkana nĩ ngwĩraga kaingĩ ngoragwo ndĩ mũndũ ũtĩte gĩathĩ mũno na gĩathĩ gĩakwa mũthenya wa ira ndĩrakwĩra atĩ twarĩkia kuona mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri megiĩ wĩikaro ndũkorwo tũgĩcokeria ona mwarimũ ũrĩa twarĩ nake ngwĩre kĩhonia gĩa thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ na nĩ ũmũthĩ nĩ ndakinyanĩria gĩathĩ gĩakwa na njĩra ya gũkorwo na mwarimũ thĩinĩ wa studio. Mwarimũ mageithie o rĩngĩ mere wĩtagwo atĩa kĩrĩa wĩkaga na yes Isagwo mwalimu Kamande wa Kamau ndĩ mwalimu wa university na wa kerĩ nĩ ngorwo ndĩ raini ya ũhoro wa mĩako ya manyũmba thĩinĩ wa Kenya. Okoro ũmũthĩ nĩguo ũgĩtomũkĩra rĩa mbere ira ndũnakorwo ũgĩtũraya nĩ gũkwĩra atĩ twakorwo tũkĩaria thĩna wa wĩikaro thĩinĩ wa bũrũri. Tũrona andũ aingĩ makoretwo magĩũka thĩinĩ wa mataũni-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe thĩna wa wĩikaro. Tũkona atĩ thĩinĩ wa Nairobi kana thĩinĩ wa Nairobi mataũni-inĩ harĩ andũ milioni 2 tũtoĩ wĩikaro wao kuma kũringana na harĩa twarĩ mwaka mũhetũku na andũ aya no marathiĩ makĩongerereka na haha Kameme TV tukauga atĩ nĩma twenda gũtigĩra mũndũ ũcio nĩ ateithĩka na makĩria ũyũ ũrugagĩra ngima thĩinĩ wa slum agathiĩ hau nja akora maĩ makĩara makĩgerera ho nĩ twenda kũmenya mũndũ ũcio agĩteithĩka atĩa. Ririkana okorwo wĩna kĩũria kana woni namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ Njũgũna Wang'a mĩena ĩyo ĩrĩ nĩ kuongeranĩria nawe. Mwalimu ndatiga twaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri makĩria twahutia mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa harĩa slum twauga nginya ũrĩa meheragia mĩto yao makaigira igũrũ rĩrĩ nĩgetha nyũmba nenehe. Twatiga twauga mũndũ ũrugaga ngima ũcio na ti mũndũ ũcio nĩwe harĩa warugaga ngima ũkauma nja ũgakora maĩ makĩgera nja wa gwaku. Macio nĩmo mathĩna marĩa makoretwo meho thĩinĩ wa bũrũri. Kana kwĩna mathĩna mangĩ tũngĩkĩanjĩrĩria hau tũthiĩ tũcoke makinyobara nginyo hanini mwĩroreri akorwo anyitana na ithuĩ wega tũthiĩ na mbere nginya tũtigĩre ũmũthĩ kĩhonia kĩa horo wĩgiĩ mũciĩ wao nĩkĩonekana. Yes, otoguo agweta brother Njũgũna tunyita maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ atĩ andũ no kinya mwe thĩinĩ wa icagi-inĩ mathiĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ to ũguo ĩyo nĩyo njĩra ya thĩ ng'ima. Kenya twĩ thutha, Africa twĩ thutha, no ma nĩ atĩ andũ no kinya mwe icagi-inĩ mathiĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Na ira tũragweta atĩrĩrĩ andũ a Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa icagi-inĩ marathiĩ na rate ya 4.4% ũthiĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Na njĩra ngũrũ kuga atĩrĩrĩ andũ 500 o mwaka ngiri 500 o mwaka nĩ marakoma kiuma thĩinĩ wa icagi-inĩ makaingĩra mataũni-inĩ gũthiĩ gwetha mũtu kana ũtũũro wao na njĩra nguhĩ. To thĩinĩ wa mataũni-inĩ nĩkuo kwĩna nafasi njega nene ya mawĩra. Tondũ hihi no kũrĩ mwanake nĩ wathomithia thĩinĩ wa university raini ya ũhoro wa finance. Thĩinĩ wa mabengi maingĩ ma thĩinĩ wa Kenya mataũni-inĩ mĩkawa mĩingĩ wa mĩkawa-inĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Biashara nyingĩ cia communication ama Safaricom ciothe ci thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Ona kinya andũ aya makoma makendia mboga na njĩra nguhĩ na nyanya kana mĩtumba aingĩ me thĩinĩ wa mataũni-inĩ. Koguo na njĩra nguhĩ twĩtĩkire twĩ a Kenya ciana nĩ cigũthama icagi-inĩ ithiĩ thĩinĩ wa mataũni-inĩ tondũ nĩ marenda gũkũra. O nĩ kuga atĩ tũtigakorwo tũkĩhĩmbĩria kambĩni cia kwĩra andũ maume mataũni-inĩ macoke icagi-inĩ. Rĩu language ta ĩyo nĩ ya ndĩ na kĩhoto tondũ ĩrathiĩ nja ya rĩrĩ yo ĩrathiĩ ĩhana na njĩra nguhĩ. Namba 2 tuge atĩrĩrĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ ũka thĩinĩ wa mataũni-inĩ na thirikari ya Kenya ndikote ina hinya wa gwaka manyũmba na level arĩti yo nĩkĩo mũthenya wa mwaka ũrathirĩte nyũmba ĩrĩa tũrabatara nyũmba mũikare wa nyũmba ĩna kĩoro hihi nyũmba thĩinĩ ĩna ga table room ĩna ka bedroom nyũmba cia mĩthemba ta ũcio iria tũrabatara mwaka ũrathirĩte itirarĩ ho nyũmba kĩndũ 2 million. Then juge ũũ mabatari ma nyũmba thĩinĩ wa Kenya o mwaka nyũmba njerũ tũrabatara nyũmba gatagatĩ ka nyũmba 200,000 kinya 250. Ũcio nĩguo bata wa nyũmba ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri. The demand utigoro wa backlog the annual demand is between 200,000 and 250,000. No rĩrĩ kwa mũtino arĩa maraka nyũmba either we wĩ Njũgũna ũkombe karoni ũgũre plot na wake nyũmba kana wĩtagwo X wĩna kambuni yaku ya developer ya gwaka manyũmba
kana behiwe kĩama kĩa housing nĩ mũrakĩra members ani nyũmba nyũmba turaka kwa mwaka irakwo nyũmba kĩndũ 50,000 koguo 50,000 rĩu koguo na njĩra nguhĩ demand ĩrakwo nyũmba 5 o mwaka na turaka nyũmba ĩmwe haya rĩu mwarimu ndakĩra twĩke wega angĩkorwo demand nĩ nyũmba 5 kuga harĩ mĩciĩ 5 ĩrabatara nyũmba tũkamakĩra nyũmba ĩmwe aya ana rĩ twamendera atĩa kana nĩkĩ tũngĩka ta bũrũri nĩkĩ mangĩka marĩ andũ kĩũmbe tũtigĩre atĩ andũ aya matigũthiĩ harĩa icagi-inĩ ici tũreta slums kana matigũcoka icagi-inĩ na kũrĩa mĩciĩ tũgũikara nao Nairobi ĩno na tũgacirithio tũrũ itũ o Nairobi-inĩ ĩno rĩu tuge atĩrĩrĩ Njũgũna nĩgetha mũndũ agĩe na nyũmba nĩ njĩra cigana tũngĩhũthĩra nĩgetha mũndũ akue na nyũmba njĩra ĩmwe nĩ thirikari makĩra andũ nyũmba no tuge haha tũtarĩ na thoni thĩinĩ wa mĩaka ĩno 6 kuma mwaka 2009 kinya last year nyũmba kabisa cia thirikari yake thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩndũ nyũmba kĩrũ 6,000 tũkĩrĩ ũhoro wa nyũmba iria ciakĩtwo nĩ thirikari rĩ ici cikoretwo cigĩakwo gĩbĩra rĩ ngaigua cigĩtwo phase 1 phase 2 icio watatũ nyũmba tũu na njĩra nguhĩ ti nyũmba nyingĩ na njuge atĩrĩrĩ ti Kenya government peke yake the last mĩaka 10 gũtirĩ thirikari thĩinĩ wa thĩ ng'ima ĩrakorwo ĩkĩra ũritũ ũhoro wa mwako wa manyũmba thĩinĩ wa mataũni gũtirĩ thirikari thĩ ng'ima tuge na njĩra nguhĩ kwa hau tũtingiuga atĩ thirikari ya Kenya rĩu nĩyo rĩu wĩra ũcio tũgĩrwo rĩrĩ private sector no korwo thirikari nĩ kwa thĩinĩ kana ta county government nĩyo tũrambia ta PPP public private partnership ta thĩinĩ wa Nairobi twina county government na twina kumana waki na Obava Jericho nyumba cia Nakuru ũrĩa ikĩhana mũndũ ũcio nĩ wa county government no manyitane na andũ private a Kenya kana nja ya Kenya manyitane ũguo nĩgetha ũninde na tĩri county na wĩ Njũgũna na kambuni yaku wĩna mbeca ũkĩigithia hau rĩu tũnyitane nĩyo twĩtaga PPP nĩ atwake nyũmba kũndũ kũrĩa okorwo nĩ nyũmba ya ground floor twagĩta kĩndũ ta 10 floors tweka ũguo nĩ hena nyũmba ciakate ciakwo andũ a Nairobi no mwaka ũcio ũgĩakwo nĩ wakwo na njĩra rĩrĩ ĩkorwo thĩinĩ wa thutha-inĩ ũguo onoko mũndũ private nĩ kuona faida yake no kabisa lengo kabisa nĩ atĩ rent ya nyũmba nĩ nyũmba ya gũkomborithia rent ĩkorwo thĩinĩ wa bracket ya andũ mapatu maki mathĩ rĩu nĩ njĩra ĩmwe rĩu na njĩra nguhĩ nĩ kuga wa mbere thirikari cia county na ya bũrũri cigerio iria cingĩona kũhũthĩra tĩri ũrĩa ciĩnaguo cinyitanĩire na onjorithia kĩũmbe kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri kana nĩ nja wa bũrũri make nyũmba na matigĩre nyũmba ici thogora wacio nĩ mũbacĩrĩre ũũ atĩ andũ aya a ngathĩ kana twĩtaga a ngathĩ ya thĩ nĩ makũhota gũkinyanĩria mbeca icio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ ya kerĩ nĩ wĩtagwo Njũgũna wĩna kambuni yaku na nĩ wenda ona ũkĩona ciringi na tondũ demand ya nyũmba kana mabatĩ ma nyũmba nĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩhoto wetha kamũgũnda handũ thĩinĩ wa Nairobi kana Nakuru kana kũrĩa kũngĩ wagũra kwĩ mwene mũgũnda ũcio wake nyũmba na njĩra nguhĩ nĩgetha wenderie a Kenya na wone faida yaku ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kerĩ haya niĩ we a developer a Kenya twĩtĩkĩre kuonjorithia arĩa mangĩhota monjorithie na njĩra ya gwaka nyũmba mwana maka nyũmba icio menderie a Kenya no andũ amwe marakorwo makomborithia andũ a Kenya andũ marakorwo makiuga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ akĩgucagia na gwake anga nyũmba citicokagia mbeca iria cigithĩtio hau na ihenya kwĩ biacara ingĩ cikorwo cigĩcokia mbeca icio na ihenya gũkĩra nyũmba koguo nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩ kĩhũthĩrie nginya onjorithia aya nĩgetha okorwo ndĩ na mbeca ciakwa ngona nĩ ma no njigithie thĩinĩ wa mwaka ũcio thĩinĩ wa hau twĩke mathabu mega na twarere thĩinĩ wa record ya ihana wa mbere thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ biacara njega kabisa ũngĩgweta ũmũthĩ ũngĩka ĩkwenda faida njega ta nyũmba na hena itũmi ta rĩu mwaka wa 2016 mabengi marĩa maheaga mbia kũrĩ private sector 13% ya mbia cia kombirwo ciarĩ cia gwaka nyũmba ũcio mũtwe wa mbere wa thĩinĩ wa record ya Nairobi mwaka ũrathirire andũ arĩa makire nyũmba arĩa matwarie plan ciao thĩinĩ wa Nairobi State Council County Council nĩgetha i-approve mwake nyũmba nyũmba ici yakire thĩinĩ wa Nairobi alone total cost yacio yarĩ 78 billion Kenya shillings thogora ũrĩa all those house cia Nairobi area plan iria cia approve kanjũ tũrekodi kĩrĩho twari horo wa kĩruta 78 billion kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ
oko nduraka nyumba umehari mareka atia maraka nyumba namba dina mbere ona itanada guthii ndenda twaje tutetithie hau kwaya gukorwo thini wa bururi twina thina na uria turaka nyumba citu gukorwo tungicenjeria mwako ndoyo gotondo ariri ndigwetukana na ndundu ya thuri handu ikiaria na njira mwiro kainge ndihetuka ndundu ya thuri athuri amakauga atiriri miako ino twina thini wa bururi kuri undu tungimiaka na njira ndiganu ikorwo igikarwo ni andu makiria tunyihie wanangi wa kiria mareta space floor space no kuga haria harahuthika hatige kwanangwo tungihota ningi ona uria tungieka ati ugetikira ugaka nyumba yaku ati mundu ungi no ake iguru na muico ona kuri iguru mundu ungi no arime kwa uko no tucenjerie uria twakaga irita njira imwe ya kihonio giake meri ni afatana ya kihoto no mbere ndicho kibega kwagirire tuona atiri we njuguna ai ni kihoto wa wetheka mugunda kana mwe gurufu na mwake nyumba cia gukomborithia tondu you can never go wrong tau thini wa record ya Kenya ya mwaka wa 2015 andu a metagwo millionaires thini wa Kenya millionaires 23% ya bia ciao they had actually invested thini wa manyumba millionaires 23% ya metagwo Kenya millionaires 23% ya utonga wao within wa nyumba cia hiri cia residential. Haya mwalimu ndenda twike atiriri tunywe mai maya goda cirio horo cio wa millionaires juga million ti mbeca menyerete kaingi nyenda ndaika igiri ngaciciria reke tunywe mai tugicagia ucio mwe harori twacokeria na ndeto yo makiria. Ni kireka haria kere muthenya wa keri thini wa ndereti ya Ng'ondu Ikaro na haha twetha kihonia gia thina wa wikaro thini wa bururi tukenda kumenya thutha wa mathina macio mothe thutha wa ndugu kama tauni na ndirakiuga tutikumaragumia kama tauni ni niki tugwika nigetha andu amako makiona ha gwikara handu mangita mucii andu ana hari atano tutiahota kumonera nyumba magatuika authina kuria icagi-ini cia guku Nairobi kana matauni mangi manene mauku thini wa bururi twageria kuona maundu macio tukuga mbere thirikari wa keri ithui a Kenya twetikire kuonjorithia wa gatatu mwalimu riu he inamba ino ya keri ithui ndwa Kenya twake nyumba ni atutaga ma developers mena matanya magwaka nyumba nigetha mone faida na mateithia wa Kenya twathi thini wa record cia Kenya tondu demand ya nyumba ni makiria supply ura mekaga u meda magaka nyumba cia andu a mapato ma iguru atutaga high income to demand ikiri nene muno no kimeria atiri ni group iri kwakira nyumba no group ira mona faida makiria ni magika nyumba cia andu rathina wa Kenya a mapato ma iguru utonga wa iguru niyo high income icio nicio ciena faida then number 2 andu amena mapato ma upper middle income utonga wa gatagati wa iguru he ara mebia nyingi muna kuri iguru mundu na kindu ngiri ciake 200 per month income yake reliable ucio niwe high income kabisa na he nangi mona kuma ngiri 150 kinya ngiri 200 o mweri mushara very income very reliable either ni ya biashara kana ya mushara acio ni tungite na njira nguhi the upper middle income riu a Kenya metagwo developers na amona thini wa TV ni makiannounce nyumba thaka muno focus yao kana matanya mao ni group ciga iriku icio tau for example mwaka urathirire 2016 kuringana na report ya World Bank adoshi makanya that 5% nyumba ira make mwaka urathirire ciari nyumba iginege nyumba 15,000 15,000 units na he nyumba icio that 5% ya nyumba icio makire andu ara abia nyingi muno ngiri magana mbere uthira ku aruta ma MP na ria ngina njara ucio munene utangihota group yake ri aya hapa middle mama kenyo bakiru 46% ko na njira ngui andu amapato ma chini mudu wa boda mama boga folk bila nyibere makiru ciari only 2% ne group ino gitumi nikio giki thini wa mwaka wa nyumba nyumba ni value addition
ukoya mahiga ugekira mai ugekira thimiti na muthanga na riba thi nyumba ndwagiaka no na kuhana uguo thogora wa nyumba harici ti indo icio ndagũteithano ti mahiga ti mai aca nĩ rĩrĩ nĩ finishing ya nyũmba ĩyo finishing nĩ ĩtũmaga nyũmba ĩkorwo ĩna goro makĩria ya ĩngĩ matawa marĩa ũgwĩkĩra rangi ũrĩa ũkũhaka ũrĩa kitchen ĩyo yakĩtwo kana yumĩte thĩinĩ wa Njĩrĩmani kana yumĩte thĩinĩ wa mwena wa Italy kũu mũndũ mũngĩ wĩna bata wa faida peke yake akorwo purely nĩ faida ĩna bata wayo egwetha ake nyũmba ya ĩno andũ aya a igũrũ nĩgetha rĩrĩ to thĩinĩ wa mũthangai onogera kuongerera kĩrũ nĩ kĩndũ kĩnini no tawa ũrĩa wĩ harĩa igũrũ no ũthiĩ Dubai ũgũre ciringi ngiri ta ngiri 3 na uge mathabu maku uwe nĩ ngiri 3 no mũthanga ndũngĩka ũguo okota mũthemba wa kĩoro nona icio cia nyũmba tarĩu aingĩ mũno twĩ cioro cia kĩrũ ngiri 5 ngiri 10 ici twĩkĩraga nyũmba no njiguo na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya twĩna nyũmba twĩna cioro thĩinĩ wa Kenya ciuma ngiri 70 kĩoro kimwe kĩoro kĩu ya bendirikania mwĩroreri namba nĩ 211 ũkorwo wĩna wonio kana kĩũria ona ningĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na Twitter ndũrĩ mũhingĩrĩrie no korwo wĩ hau nja nawe nĩ ũgĩkorwo ũgĩteithia gwaka nyũmba ici cia andũ a ngathĩ ya thĩ na ĩno ya gatagatĩ korwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Njũgũna Ng'ang'a Facebook tũtingĩaga ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩkinyanĩria motungata maya kũrĩ andũ aya marabatara ũtungata ũcio hena cioro cia ngiri 70 kimwe na ekĩro kĩu waithĩ wa kĩoro-inĩ kĩu gĩtirĩ kinya horo wa tissue thĩinĩ wakĩo rĩu mwĩ ndĩna tissue tondũ waikara ũguo kĩna kinya thitima handũ kũhinya button ũka press button rĩu warika gwĩteithia kĩna kinya sensors gĩkamera njĩra wĩka atĩa na warĩkia nĩ wĩra wakĩo gũthambia na maĩ mahiũ na no control mwaki ciro ũkwĩendera na button nĩ wĩra wa kĩoro kĩu button ĩngĩ ĩkũhe ũrugarĩ wĩke atĩa ũniare rĩu gũkiuga atĩrĩrĩ kiuga atĩrĩrĩ tondũ maũndũ macio twĩtaga finishing ta cia mũthemba ta ũcio mũndũ waka nyũmba ta ici mendaga rĩu andũ a mũthemba ta ũcio to kĩoro gĩkĩ agũrĩ ngiri 35 mwena wa China onake ngiri 70 nĩ weka atĩa na wakĩgũtwa wĩna mbia nĩgethũkũma nikio mara focus andũ akĩ aharĩa igũrũ no mũndũ wa boda boda we arabatara o thimiti wĩkĩre mũthanga na ibati igũrũ na higa na tumaĩ na mabati horo weka atĩa nĩ wathira faida hau faida nĩ eka atĩa nĩ yanyiha nikio mara focus mwena wa mwena ũrĩa makariganĩrwo he mũndũ kĩrĩa kĩnene arabatara nĩ nyũmba gũtia makene nĩ nyũmba fata ono nĩ faida makĩria na ikio hau twĩna ka problem rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩrahũthĩrwo no nĩ ngweta ngĩrĩkia mĩario yakwa twĩna solution nĩ atũhote kweria mũndũ developer ũyũ ũrĩa agenda yake nĩkĩ nĩ faida no tũmwe gĩtĩo to nyũmba irakwa gĩaka hena agũri acio onake no mwonjorithia nĩ onjorithia either nyũmba ĩkagũrwo nĩ mũndũ nĩgetha aikare twĩna mbia icio kana akagũra nyũmba ĩyo nĩgetha ĩke atĩa amirent out ta kumana wake na icio ĩyo nĩ group ĩmwe naguo njĩra ĩngĩ ya kuona nyũmba nĩ we wĩ Njũgũna ũthiĩ thĩinĩ wa bengi ũkombe rũni nĩgetha ũgũre nyũmba handũ ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kuona nyũmba no thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa East Africa njĩra ĩyo twĩ thutha mũno ya kũthiĩ kuoya ngombo gĩtũmi nĩ kĩo gĩkĩ mabengi ma Kenya mũthenya wa mũtwari mũthenya wa mũthĩ mothe nĩ mabengi 42 banks thĩinĩ wa Kenya twĩtaga tier 1 iria nene mũno tier 2 na tier 3 no mabengi macio nĩ only 10% ya those financial institutions ara makomena product ya manyũmba thĩinĩ wa Kenya only 10% makomaki focus oro wa nyũmba ndĩgona wathi wakomba rũni thĩinĩ wa bengi ici makwĩha rũni rwa ũkũrĩa mĩaka 20 maybe 15 20 or 25 years nĩyo twĩtaga mortgage no uma nĩguo ũyũ he mũthia wa mwaka ũrathirire 2016 andũ wa Kenya arĩa marĩ na rũni makombete rwa mortgage na marĩhaga marĩ kĩndũ approximately 25,000 only ngiri 25,000 na napeo nĩ nini mũno tondũ is below 2%. Wamenya atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa urban andũ arĩa me thĩinĩ wa urban household nĩ ngwĩri haraka verangei nĩ andũ 3.k remember 3.7
ucio mundu abatara nyumba kwa nyumba ni mwana kana muiretu ni andikitwo wira ni nyumba rakombora ona wiki no nyumba yake no he namba 3.7 ye ara mena rirwa mortgage ni kindu ngiri 25,000 peke yake gitumi ni kiriko tau mwako rathirire average loan ya mortgage ni wa Kenya irari Kenya shillings 8 million ni average loan ya mortgage the question is ni andu aigana thini wa Kenya me no hoti wa komba loan rwa 8 million bere hiria interest na ni very small ni below 4% kunu kugatiriri ruti yo ya mortgage thini wa Kenya tio ruti mu Kenya wa kawaida angirumira nigetha ahote kwigwatira kimamo mathabu wothe ni mekate ni marega iyo ni tukina jaga kutumia heria tondu wa fegi na ma interest mao na terms na condition na ini kamu itu neka atia ni harega kindu anginyitathia oe ruriru riu mwalimu ndenda kumenya atiriri mundu wa gweta wa boda mundu wa gweta ni mwiritu wa wira handu mwanake ungi uragiria kuyukiriria handu mwanake ucio agwika atia ago akigwatira kamucii gake handu dawa ni wenu kuriga na mauri makwa ni wena ni njega muno thini wa Murang'a county tugaga atiriri kamuingi kwayaga ndiri nima koguo hitho ni wemwe reke a Kenya methino mataunini no komekura icagi-ini manyitane mafome grupu na grupu ici ni thiko inhinyai thini wa kiwatho-ini wa Kenya cikorwo ci registered mandikithie registered ta housing cooperative thini wa Kenya iko ni either ni sacco SACCOs kana iko ciki si housing cooperative Kenya juguna how to be mu thini wa Kenya to thini wa thini no turali muthenya omuthi adama kome cooperative societies thini amata meta cooperators thini wa thi twekiru approximately ado 1 billion ara mena uziano either ni member kana mena uziano horo wake wa cooperative uri kuga andu aria manyitanire mena riendekithia rimwe ria cooperative ni namba about 1 billion people na thini wa Kenya turi oho ciama iria thini wa Kenya registered in ministry ya industrialization na cooperative we ni makiria ciama makiria 16,000 imwe ni cia marketing kahwaini ingi ni cia SACCOs saving na credit ingi ni cia consumer na ingi ni cia mwena wake wa housing na banene na muno na turi atongu taru utongo wa cooperative thini wa Kenya in terms ya asset idia tugurite thini wa Kenya jona ni makiria ya Kenya shillings 900 billion milioni magana 900 akina harabe nona harabe building akina ufudi hiyo joli atiriri kogo hinya thini wake wa cooperative na uri twambiririe andu kunyitana manyitane andu ya manyitana tukige ni njuguna na kiari na u twanyitana turi andu 10 kinene makiria ni tuige mbeca thini wa bengi tuthie tukoe mortgage icio turakohotaga kana ni tucanganagire mbeca o mweri kana ni tugage tukwanja gwaka uyu niki gikitwagio gwika twita group ino ndigona hau ni ndirakinya koguo ndiga dawa niki ni cooperatives either thini wa SACCO model kana housing cooperative toru kamwe kwayaga ndiri kwa taguhe example njega muno oi thini wa Kenya ni kuri ciama cia housing ni nyingi muno example ya kiama ta kiu wi ni anake a boda ara mako makiruta ira wa boda thini wa Gitengera ndana igwa ngumo makenyitana manyitana mbere ya ekimeri go round no na manchani na mwalimu umwe urutana kiama kia gitagwo National Cooperative Housing Union kwa ya gukorwo ni join na mwalimu uyo riu wi maikora mwalimu ucio wa kiama urutana kiama gitagwo NACHU National Cooperative Housing Union akimenya wira wone ni meri go round makanegera mundu akimera atiriri maduko mekuga atiri utena vision ye you perish although muna maono ma indo cia nyumba uko wena TV nyumba na gasoba set ye kamtagio why don't you raise your vision maono manyu muone mwena nyumba cianyu ngetha TV yo na soba set yo iko the nyumba yaku acio nake makiwocio no amaingira magithomithio fata wako ha mucivi niyo tutaga saving culture na mari aigwi makigwa wega fiu makibia kwa makiria thutha wa hau makiria atiriri uto mwina fata wa nyumba meha muhindu mega kudi
nĩ namba 40 tukimoria atiriri mugiana mweke wa nyumba mugiana nyumba ya sesi igana ati kengwire Njuguna maiga nyumba cia 3 bedroom o mundu ninge kimera atiriri hatina mahitia nyumba ya 3 bedroom ni kihoto uko na bedroom yaku na hii ni ageni na ya ciana kana ya tuire tu kana ya tuhi ndenda tuko tukirikiria na ihenya hau niho mathaa maitu ndirwa ni mathire riu atwagikire metikero horo cio tugithondeka mathabu ma ora nyumba ta icio mangiona na makiona kamugunda thina wa Gitengera tugicora micoro ya nyumba ya 3 bedroom o ya mundu wa gucorai tukira mundu etagwo Kiwesi mundu akumenya cost ya nyumba akiona nyumba ya 3 bedroom kurigana mapato ma mundu wa boda matingihota tukiuga atiriri reke plot iko ya nyumba ya 3 bedroom na akwe na andu kinya handu akwara toboga no riri twabi nyumba ya 2 bedroom aika mathabu nikirega tukima watu gwikai tuka nyumba ya 1 bedroom ici seki na 3 bedroom we mwene ukiyakira badai ile ukira 1 bedroom tuka mathabu maikinya refu ile yagirire no ona bile kirega hanini ikoro muri nogera kirogo no twagi tukigatiriri ona kaba iko 1 bedroom tukihatuheria horo wa siri ku thiini tukira siri la garama thithi tukire kinya rangi wa nyumba thiini nigetha garama ikike thithi ndeka muthiai ikinya refuira magirire aya ngiuria ri tondu iyo ni aikinyanira ndero ni nguhatwo thaici me thiini wa nyumba ici riu muthenya umuthi o mundu nyumba yake aya reke ngoro ngiamburira hema hau ni ndenda tumenye horo wa andu acio a Gitengera mwiroreri haha ni ndiamburwo na ni undu wa maundu maingi reke ngoro ngirikiria tabarira yakwa hau muthenya umuthi ngwire ati umuthi uge wakwa uria ngwenda gukunengera ni ati kamuingi koyaga ndiri unyitaniri niguo dawa njitagwo Njuguna nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima. Thank you. Ndatengeria tondu ariri mathaa ni mathaa na turathi kiria hena live iratutengeria mutongoria wa bururi umuthi kurathi